Ngagara Boys Band. Yes. Bado ni rokoro. Bio. Rokoro. Ni rokoro. Rokoro ri. Muthoni morora na baba. Maruine. Ni. Ndo yagaciarirwo Kenya kana agaciarirwo Ruraya. Agaciarirwo Burundi. Ni. Kana agaciarirwo ari Muhindi. Kana ni Muchiniku. Ni. Kama kwa morora na baba makigiandu. Gwaro makiaga muno. Akaguteithia ngwire arwo no ngiuka gwakwa riu twike nwoka gwakwa na ni ndira ngigucokerera o ona gwaku riri ukanyona yes nyumba ni ya nyina wa Wangari niguo no anyita na riu tondu kiri thingira ri tutikarenja niguo atu agethie ate uikare maguru-ini haria heagwo cai muithitu wa wira na ni harenda kuhitukira ona ciana twana twakwa no twana tunini yes we hau uratwirorera niki ureka kuu nyumba thiini ukerora gaikia kiara kana ngikwa kiara ndoka kiara niki ureka ndukerora ngeja riu na kwi andu mathumburaga andu muno athuri matari handabu ukatonye by the way na nigutonya thiini na ni ndiga kuthina na kaingi mako maria honogu na ndie ndamenya thina ho niki na gaikara nyumba mathaa meri matatu na ti wanyu ni mugeni ni gucera cerire maybe no your friend ta imagine ginya nyumba thiini no ya athuri ara muthuri ramenya we ni muthuri wikindeire na wikinyeire ri ni hinya muno umuone atonyete nyumba gwaku niguo thiini nyumba thiini ona wakinya wahingũrĩrwo gate ringi ko ni kundu mundu agiakite gwake ri exactly waringaringa gate muhingũri ahingũra ri waingira ri ona mundu ugaga atiriri ithe wa mburu ekuo ta munjitire ningi tha ici thiko ici ri uranyumirira umite ku nigetha ukauria kande ekuo niki ukwendaga uranyumirira niki aikorwo ndikwaritie wetira aikorwo ndikwaritie uroka gwika atia gwakwa yes tucemanie bypass no ndingi ni tubangaga wanginjira ihitukire na haku no ukorwo wikuo na kana ndaiga ngugeithie na ninga ngura iho na ndikuo ona ndi haha njai kana ndi nyumba uka tucemanie ugiuka ungore hau nja tugeithanie njire nyina wa mburu atiriri atuhe tuti tuikare ha tuikare hau no ndio toje nyumba na nikuri athiĩ nyina mburu kuria thi kwendu matakona ndafu tamagaikara thi by the way yakiuga atiri tanengereria mbica ĩrĩa ithe wa mburu ĩra kaĩ wahũrĩrwo kaĩ wacometwo laini atĩa ĩndo wĩkũrĩa igũrũ nĩ gwĩthamba ũrethamba kũu nyũmba thĩiniĩ kana ararũgama kũrĩa kũigĩte mabica ararorera ũguo eroreire mbica ũkaigua era nyina mburu atĩrĩrĩ atĩrĩrĩ kaĩ mũrũme ũguo atoĩ kũhũrwo mbica na maita maingĩ makorwo marĩ ahonoku nĩyake thuri yake nĩ ũkĩmenyaga wathiĩ ha mũthuri ona ko ndarĩ kana gathingira harĩa nja nĩ ũgũikara hau nja nĩ ũkũreherwo gatĩ ũikare hau nja ũrenda kũingĩra nyũmba woneki ũiguaga akire na nĩ mũthuri ũkaigua rĩa nyina wa mbũrũ kũragia atĩrĩ na kaĩ anga nĩ mwatongire tondũ rĩrĩ ĩno nĩ ndiro waiyũria ngirathi kamũnyu wa njohi tondũ ici ndakora tarĩ cia njohi ngirathi nyingĩ ũũ na irio ciana ciau ciana iroka tondũ igĩikareire gĩtĩ rĩ ciroka kũmũrũgĩrĩra ikĩmũcuagĩrĩra ikĩmũgũaga ng'ong'o rĩrĩ au aingĩrire agwete na we nĩ gwĩthamba ũgwĩthambaga handũ auge atĩrĩ tanegeria gatĩ haha kana reke njikare haha reke ndĩmweterere o haha nyũmba nĩ ya mũtumia na tondũ thikũ ici tũtigĩakaga mathingira rĩ ona ithuĩ kaingĩ tũgĩikaraga nja tondũ ĩtinda kũu na nĩ wamenya rĩngĩ maindi no arĩhonokwo nĩ ũkũrũ ũrĩgĩikara guo thikĩrĩrie kana ningĩ onawe mĩaka nĩ thire ũgĩũka ndũkũmenya ndũkũingĩrĩria mũndũ wa gũikara ũkĩrurumaga nda wĩ kũu nĩkĩ ũreka kũu ndũikare nja no kuna ndo matare hadafu maja oga by the way uguaga atiriri hau no nakinya ni kure dispenser ya mai ukaigua bene na tiwanyu by the way asa tiwanyu ni murata tuwaje ni murata mucemanite guku Nairobi guku Nairobi ukaigua gatiriri nderutera ngirathi kana mukunegereria enda kunywa mai akinya hau ri ino yo pareta gwatia ukaigua atiriri kera ngeruta mahehu na nyenda gutukania na ndio wewe iguru
maikare hau ugekarikia na ikatwani wekarikia kwihariria thate hau akiuria ciuria gwaku site itare maguru ciuria itare maguru akiuria nyina aburu tawo oyo wacha kuri tondu ndakwena ni wa round mwagurire ku matani mwakira mathaka no riri ri haria ndirona uteithio ario kama muri herie riri na baba wanyu no kuria thitima to na ti baba wanyu no mukiriririe kana your brother no mukiriririe yes no ni mundu kwao by the way ni kuria ka murugu kuria waiguira macayo onekete ni kou yes na inyue by the way mwe gongu ni gongu ni kuokite gucera muikaraga area icio na no araheana mawaitha kou gwaku turagi nyambo kwandikite meidi thakatia matira ndavu taundi kenda kama uandike ni airetu acio aku we arakuroha airetu aku awira kana wawira akwira na handu wake na we ona wira uri arutaga ku tondu we ndu ikaraga hau agwe atiri ena gitio tau umunegereria neke kari muganda nyumba thiini mundu tari hadafu nyumba thiini nazo wagwe na horetie nyumba thiini mandu mama nakwenda marorwo ndira expect katate ono gijweka wa mbere ndira expect uke gwakwa itoi niguo itaiko ndi murwaru yes de woka kundu wa thibitari twaria na nyina mburu anjira ihe ona ni gwakwa we igirira ri ndakiuga tereke njuke agiukira ri ngikorwo ndi hau atathikiriria tondu ura atiri kwa muthuri ungithia atia atari kuo no tuike atia ona ndekui kana atari kuo ona ti kwa muthuri kwa mundu ona na atumia acingo matha ndungimaimirira oro uguo aca no nginya ukaimira na mubango ukamboka mwira mukarikanira ni urathie na tiete nguhitukagira na haha ndeciria nyingire okoro kuhitukagira hau hituka bita airetu nio maceranagira githemba kiu na atumia no we ni wagimarire yes we ni wagimarire no kiaria na athuri magikwira atiriri kwa muthuri guticera gwatare kwa ungicera atia uroka atia utuike atia atia nyuma hau na nyina mburu tukuria akire no we ndiramenya wina gukwira atiriri wa mbere ona gugu na gutingihotekeka tondu riu ona atumia aria mekuo ri matingitikiria riu maundu ma muthemba ta ucio megukuingatira ngeti-ini wanyita akwire ritho mburu ndari kuo no ta imagine ni wamenya ndikuo niguo ndikuo na ni waiga na ndakwira ati ona nitumaenderera kuitiriria haha we tonya wanyita we gukwira utonye uroka uthiete nginya riko no kaingira firiji yo juice godaka juice riko ndame mutikia ka juice no firiji ni ukurio hi ungithaka ni mukorwa na mundu aruta kahiu na we gwake no nginya akuhote tondu ni woke kureigaga ciraha tondu mitugo emwe ri ni mitugo ona utangiciria ati andu amwe no meke na they are doing it they are doing comfortably wakora mundu by the ni subo kwajana ni subo ndio no gikare hau basi wetwe kirimu ukire yes ukire no ri weko aiketie moko mihuko nena tai na igoti na kamuko ga gukua bible irikaniro aragira koria ati kahendi mwathia kanitha tonero na bisa yake batithio kia mwana akizaga na ndo baumete kuraihu aiko iro ni yanyu hau na igwitaga wamuru toka bizeno ri uyu ndirona haha ri ukari David Kigomo ndirona haha aca tu ucio ni muthuri ungi waturugamirire kibatithio kia mwana ni mahanana tiwe ucio nake ungi nu uyu hana uria uhana Muigai wa Njoroge aca ucio ni my brother ucio ni my brother uyu nake hana iruko kangata bure ena bisa eko nyumba amioire haria igagiriro kana iciuritio riu ni kome analyze rame analyze okionaga andu acio kiugaga ahana mundu njui ni familia aigwira agatiro no hetu tiro tuigagwo kona-ini turia tuko twakona ndio tu twa drop ka tu kiria twakiria ti twa drop ni tu tiro twakiria ici twaguraga tene kawara unit
turia twakona wewe wakiwa atiriri na kai no ni muri cenjiai eno ndegiye kona eno nona aha kabatie no igitwo nona gwitu no gwe twigite to ata ngia tukumithambia Inajiro eko najiro no uvire akiuga atiriri ikara yaria imagine na ni mundu ukire gwaku mundu ni endaga ningi gukira na ni kuri andu a muthemba ucio by the way they are there yes na ona nyumba ici etagwo cia mukomboro tondu ni tugiceraga na no wanjitana ni flat yes ndigua kana kuria kungi itakiingira nyumba no it's wrong very wrong very wrong very wrong very wrong tondu menyatirire nyumba yoko ni ya bedroom igiriri mundu kuu kwina mutumia ucio na muthuri kwina ciana kwina muiritu wa wira ona no gukokurio mundu ngi wa sister ya muiritu ya mutumia kuu no ria makoma maciakite by the way ri ukiuma babu ri ukaohitukite ugote borum ndigetho ri bedroom ora chamana mutumia wakwa yohete kana muiritu wa wira yohete adamu epwe kambata ikara guikuruka Nole hotorete tauro tuanagia ati ndarwarire gwa kata ndarwarire gwa kata ari athindigua no ana atwarite ku athiri ukiganira maguru kwa sitting ukombora ngomborete ukora muire tu awire alete tauro akima bafu tabi urie arathie nyitete ugo nigetha ndikae gutuika ati ni agwa tondu igireira maguru hau ugo sitting we hau niki ureka hau nie mwenyewe ndikaraga sitting ini iyo na hiyo ni ndakwira ndi hau thini kwa batanya batete yes tondu nyuma shopping reke njuke maundu mangi ni manake na iretu heme agekinyagai maundu mangi ndwagirwo gukorwo wi thiini wamo aca micie kwene nu tutire na mathingira na tene kunu kwa athuri magicera rĩu kũrĩa tũragũra tũbote by 8 na tũbote by 60 ũningĩ rĩ ũragĩa kathingira wake na wĩna mũtumia ũmwe thingira wake wa mũndũ ena atumia aingĩ nĩgetha ũkameta na register ha ũragĩta ũ Kaya kapote by 60 kaya kapote by 60 ũragĩa kathingira na parking pakage kũ thingira no kari kamwe thingira no wĩra ũrĩkũ wa gwĩka atĩa yes kakanitha tatũtoririe cia irengarenga gugu ni kuringana na riu ni tuire mutindo kona uria thuri mahikanagia tene ri migunda ngirendio ya igana igana na iko igana kwa igana nigetha ugakorwo ati wina thingira waku haria na ni wangiire atumia aku na mwena uyu no anyita nigetha umetage uria urenda gwita thingira mwangie no riu thahabu ri taito cierende thahabu ndangireka mugunda kwa igana no ukugura wa gwika atia na mundu no amutumia omwe yes kanitha ndingitureka uhikieri ndingireka aca riu koguo reke ngikwire ni kwigua ndakwira maundu mangi ni mundu ekwenda we mwenyewe agekania to nginya wirwo aca ona kwene ndungithii ona nja icio yo no tuike ona woka waikara nja ndukanagerie gucorrect mundu aca gwake tigana nakuo ati haha ungekite ona ati wagire ati nyumba yaku anga no wakire anga ikarite anga atia mundu ucio ndiakumenaga muno ringi ona uria uragucorrect tondu riu ri ona gikoigite atiriri kiria gikenagia hungu ri tikio gikenagia ngi rwigi nitiguo tondu riu ri ndio uguo ihana kiriguo nyendete itaikoni ni ndauma no horo cio ndakwira ati na handu a nyumba yakwa ni ndakeirwo uru nduike ni ndaima no horo cio nigetha ona ukiete na haria ri ni angiekite by the way ndukiana maitho kamwira atiriri ni ona ure ndireciria ri no na nyumba eno nuthu momora nwanyita umimomore umirenge haria uguo umiige yero nwanyita na tamaka nyumba ni guka wega mundu ucio ndio ni guka sawa no ti ukae kunjira ati nyumba wambia kuga atiriri hau na wakinya hau hindi uranyua cai kana hindi ndakwe to tigiri hau wambia kunjira momore nyumba yakwa nuthu na kai no agiteirwo uru we o mukugiterio uyu no amahire hi mura agira gaki okire ki woka gwakwa ore ume uthio kahundiria kwa mugaguo uthio karute yaku mahitia we niguo ndendaga ikorwo itaikoni ndaima no horo ucio ri tigana no horo icio kwa advice mundu ati hana ungikite ona wona hena mahitia mundu endaga agakira watigana mahitia mariku macio ona ndukagathiririe na hagia ni kwario ndeto icio ugekirira that's it no ni kuri andu cumbua mundu aroga uguo ni ati
Turia utarutite wira mwega. Ucoka arigana ni mbia ciaku. Na kwanza mbeca ciaku he karoni woete nigetha wake nginya muthi uria gakugiite mutwe. Ndogo yagu atengano wakirwo ndogo niguo we wendaga. Wa guthirwo muno. Akore andu oru by the way magucerege ukigwa ka. Anjoni kwage kamucio igana kioro ni muiganagira. Yone a bedroom cigana. Ukamwira hii ni 3 bedroom. Umwiraga uma. Kwenda toka. Toka. Auka kioro gwika atia. We, tareke turani horo wa kiria kihaha. Tegiri 10